Tumeshikwa. Nyũmba-inĩ ĩmwe itũũra rĩa Nkubu Meru nĩkuo maabithaa kuma rũhonge rwa kũngania magoti bũrũri-inĩ mahithũkĩtie njohi ĩrĩa maugĩte ĩrendio na njĩra ya ngungo mwena ũyũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũthuthuria KRA Mutembei Nyaga akiuga nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 6. We are carrying out investigations to establish the point at which or who is involved in manufacture of those counterfeit stamps. Whether it is the manufacturer himself whom we have arrested with these products or it is the source from where these products are coming from. Nyaga oigĩte atĩ o mweri rũhonge rwa KRA nĩ rũteaga ciringi mirioni 100 kumana na thũgũrĩ cia ngungo cia njohi, akiuga mũngũrũrio wa gwethana na arĩa othe maratabania biacara ĩno nĩ ũrathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ. We have done our intelligence and we know in the Meru region alone, trucks which are coming in here with this carrying out this kind of business are about not less than 20 trucks in a month. You have to do calculations in terms of lost taxes. You're talking about over 100 million shillings lost every month. Mũingĩ nĩ ũrĩtio ũkahũthagĩra mũtambo wa KRA kũrora kana njohi ĩrĩa marenderio nĩ hĩtũkie nĩ rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru na ũkinyanĩru wa indo bũrũri-inĩ KEBS oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa KRA. When you see an excise stamp, that is just the tip of the technological infrastructure behind the systems KRA has put in place to ensure that every product taxes are paid for. Oho mwene biacara ĩno no arathiĩ na mbere na gwethanwo nake nĩ maabitha borithi, gũkĩrĩkana nĩ ararũgire rũthingo na arethara thutha wa mũngũrũri ũyũ kwambĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.